Mĩaki barabara-inĩ, kũhũrana mbara cia mwĩrĩ na gũthũkangia indo, ũndũ ũmwe na gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ, nĩyo mbica ĩrĩa ĩrahũthĩrwo gũtarĩria ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, kĩrĩa na hau kabere gĩatũgĩrĩtio ta gĩtarũ kĩa ũgima wa mwanya ũteti-inĩ, no na thengia gũkorwo kĩrĩ gĩcigo kĩrĩa kĩarĩ na ciama nyingĩ mũno cia ũteti, atongoria na arũmĩrĩri ao nĩ magomanaga igongona-inĩ rĩmwe, o mũndũ agatarĩria meciria na mĩrũgamo yake gũtarĩ wa kũmugĩrĩria, no ũthaka na ũgima ũcio kahora kahora nĩ wambĩrĩirie gũthererio. Kuna viongozi wengine wamelewa ukabila. Ati anaenda kusimama anaambia nyinyi watu wa jamii fulani msisimame hapa, iko na wenyewe. Nyinyi watu wa jamii fulani msisimame huko, iko na wenyewe. Hiyo ni ulevi mbaya ya ukabila. Na kama kunafika siku ya kusema watu wawachane, tumefika sasa. Omothe ndauga reka tumanwo kiria uheaga reka geikare. Atongoria aingĩ metĩkanĩirie atĩ mĩrũgamo mĩrũrũ ya mwaka wa 2022 nĩyo ĩcũngĩrĩirie ngũĩ ici ona makĩria. Thutha wa ihinda iraya ũtongoria-inĩ wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta, mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto onekanaga ta atheremetie mĩri yake na ĩkarikana njĩra ya mwanya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Thutha wa Ruto kumũkanwo na President Uhuru Kenyatta, he atongoria arĩa marerĩkana atĩ mehĩtĩte kũhũthĩra njĩra ciothe kũhukia uge ũyũ, na nĩkĩo marekwĩrwo atĩ macokanĩrĩrie ikundi cia gũtuthũra mbara handũ hothe ngumo ya Ruto ĩrĩgĩrĩirwo kũhunjio. Wale watu waliosababisha kitendo hii ikafanyika hapa ni watu Mheshimiwa Rais na mimi tumewaajiri kazi. Na sababu hiyo ndio mimi naomba msamaha kwa kanisa la Kenol na kanisa la AIPCA nzima na makanisa yetu yote na watu wote wanaoabudu Mungu katika taifa letu la Kenya. No mwena ũyũ ũngĩ, atongoria arĩa manyitaga mbaru ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga maroiga atĩ ngũĩ ici ciothe cirathugundwo nĩ arũmĩrĩria mũnini wa President gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, nĩguo mbara cioimĩra onekane tarĩ mũndũ ũrahũrwo hatarĩ itũmi, ũndũ ũrĩa ũteti-inĩ ũtũmaga mũndũ aheo kura cia kũiguĩrwo tha. Twakinya gũkũ tũkorire nyanake cigũkomboretwo, imwe ciuma kũrĩa Kĩganjo Thika, imwe ciuma na kũrĩa kũngĩ, moka na ngari na mbathi makuĩtwo, matũnyũrũria, no ithuĩ tũkũmera ũũ, nĩ twĩharĩirie, ithuĩ tũna mũrũgamo ũmwe, na tũtinoka gũkũ kũhũra siasa, tũũkĩte kanitha, nĩgetha tũnyitĩre kanitha ĩno, na twĩna anake a gũkũ Kenya, tũnyitane nao, nĩgetha tũrũgame na mwario ũmwe, twarie kĩndũ kĩmwe, tondũ ithuothe tũrĩ anake na tũrĩ a Kenya. Na kama unataka kupanga siasa, enda utumie watoto wenyu mpigiane kwenyu, sio Murang'a County. Ni jambo ambalo ni laibu. Sisi tumeona kama viongozi ambapo viongozi wengine wanapanga, wanakuja katika kaunti ya Murang'a, alafu wanakuja kuanza kutaja majina. Ukienda katika altar ya Mungu katika kanisa, kwa nini utumie altar kudanganyana na kutaja majina ya watu na jambo ambalo hulijui? Ihenya rĩa kũrigithatha President Uhuru Kenyatta harĩ gwetha mwaria na mũtongoria wa GEMA, no ũndũ ũngĩ ũreciirĩrio ũratuthũra ngũĩ ici. Rita rĩa mbere ũteti-inĩ wa ica ikuhĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gũtirĩ na mũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte kũihũria iratũ iria President ekĩrĩte, na ateti matiganĩte makĩgeria gũthondeka barabara ya kũiyũkia gĩturwa gĩa President Uhuru Kenyatta ta mwaria wa GEMA, marerĩkana atĩ mathondekete ikundi iria wĩra wacio nĩ kũguoyohia arĩa angĩ. Na hapa leo yaliyokuwa ya jana na leo asubuhi ni watu walikuwa wameandikwa wasunguke na kusema kwamba Mheshimiwa Ruto ana watu, atakiwi Murang'a na atakiwi nchi hii yote yetu ya Kenya. They would want to storm and tear gas people in the house of God is because they want to balkanize the Mount Kenya region as a region that belongs to a certain group and not to everybody. We are in Kenya, we are part and parcel of the larger nation, the nation of hustlers, the nation of Kenya, and we shall not depart from that agenda and that narrative. Na kama mnapanga ingine kwenda na hapo beleni, niko na ujumbe kwenu, muko na watoto wenu. Next time
murete watoto wenu na mabibi zenu wakuje waandamane wenyewe. Na tutigutishwo ni twarega oyo tutirarekia huyu atuachiri. Kwa nini tunaona wao ndio kila siku wakienda pahali kuna vita? Mimi kule kanisani nimetoka, tumeomba vizuri sana, nimekaa kukuwa na vita. Kwa hivyo sisi hizo siasa chafu tumekataa. No gatagati-inĩ ka ngahĩha ici ciothe, honge cia ũgitĩri ciugĩte atĩ ikundi iria ciracokanĩrĩrio hamwe nĩ ateti nĩ ũgwati ũraumbĩkĩrwo gĩtarũ gĩkĩ. Cikĩhũthĩrwo gũkinyanĩria matanya ma ateti, ciraheo mbeca na mũtũrĩre wa gũcitũgĩria makĩria atongoria acio, no wĩra wacio warĩka, cigatiganĩrio, na nĩcio rĩu cicokete kwagagia aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ, makĩria ahũria biacara, arĩa maretio mbeca marerwo atĩ nĩcio ũgitĩri wa ũtonga wao, na arĩa marega makoretwo makĩgerwo ngero. Ona atahurũkĩte thutha wa gũtiriha thabarĩ yake ya bũrũri wa Faranja, President Uhuru Kenyatta aroretwo igũrũ onekane ũrĩa egũtongoria mĩhang'o ya gũcokia itĩo na ũgima ũteti-inĩ wa gĩtugĩ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.